tondu kinyamo giki murona gigithiururuka haha na nigiguthiururuka na mituki minene muno kirathiururukio ni power egihora giki gitirani ndi kwehera no gituike irrelevant power egihera ongegora ngoko wage kunina oiga firiji negetha ukaria rucio nayo power yage gukorwo kuo ngoko yaku ni yanunga andu aria makuaga matuko maria power ya hinya wa thakame na ngoro yehera matoragio ni power ya hinya wa firiji negetha mapurisavo nginya muthenya ore makoyo ni andu ao ucio niguo hinya wa power. Without power everything is irrelevant. Modo mwene uge amen. I don't know, can I must continue a switch? Ya girl fish here. Don't know whether you know. If you know, can you switch them off? They will tell the Murore Matawamaya. Market your ne power. Good. Thank you very much. Santi sana. Matawama na makoro. Namoharu. Meha. What are they missing? Oh, nego mohono kitare roho mudaru hana. This is how a believer without the Holy Spirit, you are like this. Until you are filled with, people will notice you are there. Wait a minute. By the way, taganitashu me America. Maika ira ha wana matingi menya tiga me kuonete ate ha he barubu. Todo it is not even well visible. Nekedo kehithete cuma-ini. Na nekedo okehinyaru kio to ne rona nkafa ifoga seke kaji kedo okehinyaru na mugeni no age komenya ni hari tawa no takia how brother just put it on onagega seke oguo wona power yage aho gakajia kuoneka look leo na modo kinya we kama ene komenya kwina power na tikikiro fikene no kafa ifo gotirafatana ndio tunguhe kana oraire to tirani degree for you to be anybody or have the power. And Jesus said, "Nemokagia na hinya, lele roho mutheru agoka iguru ryanyu." You just need that. Lele roho mutheru agoka iguru ryanyu, nemugeka ginya maondo mutathomeire. Nemuga pre-qualify. Do you understand the word pre-qualifications? Pre-qualifying. You'll be pre-qualified. What you kakedo tagia twekire. Lele roho mutheru agoka iguru ryaku, nyoga tweka noticeable. Tiko songi hawe mo songi yaro meno makuna na makohike. You are very beautiful, my sister. No don't notice kaka hari ore todo. No power. Ono gekira ke huruto. No power. Nakutire kido dangerous. Takwaga power. Todo lile power yaga. Spirit of desperation comes in. Listen here. Vitima shidari anasho. Nemora na madija imahoreire. Wazee watu wametulia hapa. Warahoya. Absent minded. Geshokea. Mwas. Aizo. Okay. Done we how? Nemora na dhuri shugo mahorere. Tahorera itu. Horera itu. Vitima ici ngiura. Ayo thio ngimona nja. Ginyara mehara nyonaga matuikeirie guku. Ginya guko gatagati. No ene kimathi gwika. Gwakia generator. Aya mararora ni hahare ngeka waya. Aya ngimeharia kurumia generator. Hakaingira ile inaitwa taharuki. When power is not there, desperation knocks the door. I don't know whether you are getting me. Adosome koma getengera gwetha neti atogwe kahedio hinya wora niki kigeri presi hinya ocio na ngoira kaundu kamwe nyatothomete Bible Zakaria chapter 4 tutathomete dukanete gutuka desperate odoyo deugete maita 60 na meri riu kuma ndarutirie kuga oguo. Desperation is dangerous. Mudu desperate daroraga kinya agethie damenya gagera ha mudu desperate dare kindu
mangeria, I have taught you. Atumia arĩ Samaria matherũkirie mwana makĩrĩa na makĩaga kuona riri wa mwana. Gũtirĩ kĩndũ kĩoru ta mũtumia atuĩka desperate tondũ ndarĩ mũciĩ atangĩhika. No na kũu ahika ndoragio nĩ ũrora mũhikia, oragio nĩ mathainirwo kana cũwe kana tata wa kandeo. Kĩrimũ gĩkoragwo handũ. Na nĩ mona nĩ gĩgũkũra gĩtarĩ mũka nĩo makwa-approachaga. Korio mũrugi. Nĩ tũrĩ kĩmũndũ gwitũ na ti kĩũru no ũrĩkie nakĩo. Tondũ waga power wahũthĩrirwo ũru ũkĩringwo nĩ arũme ciana icio. Rĩu onawe ũracaria hako bana nyoni kũhũma ndĩrĩ mũtĩtekaga atĩa. Ciana watara nĩ ithathatũ na nĩrero kĩmũndũ gĩkĩ teithania arĩ mũgũnda. Koguo nona wahika kũu kũringwo hĩka icio. Hakiri ciaku ikaga kũrorora hikio no na nĩwe wahika na nĩ ũrakũhikia na ũrararaga kũ na mũrĩraraga nao ũkarora mũgũnda wa ihĩ ciaku. Iyo ĩtagwo desperation. Na nĩnyonete maũndũ mau na maitho makwa, I have seen it happening. Nayo ti thĩna. Kenjarĩrie tu arĩa megũkũ. Mwĩtĩei biũ badada. Mwĩtĩei biũ regai wa ndugu rĩu. Thĩinĩ wa watho wa nyamũ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo food chain. Thĩinĩ wa watho wa nyamũ nĩ kũrĩ food chain. He nyamũ ĩtagwo mũrũthi ĩnyitaga thia ĩhiũ. Ĩkaguthũkĩra guthu. Ĩkanyua gathakame gekahiũ haha ngingo. Yarĩkie keherera. Ngarĩ ĩgoka ĩkarĩa kĩero. Haha hatarĩ hĩndĩ. Ĩkeherera. Karĩkia kũthũa tũnyama tuothe twega harĩa nyama ĩtarĩ hĩndĩ ĩtagwo atĩa? Steak. Karĩa steak. Hiti ĩgoka. Ĩkarĩa tũmarũngo gũkũ kũthora tarĩ thubu. Gũthora thubu. Hago yarĩkia kũnina tũnyama tuothe kanyua thubu nginya kũgucia boni marũ. Ũcio nĩ rahiti. Nayo ĩkeherera. Yeherera ĩgatigĩra nderi. Nderi ĩgoka ĩkameria ihĩndĩ rĩrĩa rĩkĩmereka. Na gũtuanga skeleton iyo ĩkarekania. Ĩgatigĩra mũthũa. Nĩguo rĩkagia. Ĩyo ĩtagwo food chain. Wewe wĩtĩye mũno thaa ici wĩna hinya. No nĩ ũrĩguthũkĩrwo nĩ mũrũthi ũkũnyua gathakame na gũtigĩre kana kamwe. Ngarĩ yũke ongerere kangĩ. Hiti ĩkũhe tũhatha. Nderi gagatano gakũhinga karĩa ũtuĩte your auntie. No your sister wakuire. Ũkarĩkia na mũthũa gĩcagi ũhikĩtire mũthuri. Hello. Kinya ciana iramwĩta we. Tigota kũmwĩta dadi. Warora mbica ciaku cia ũirĩtu na harĩa ũrĩ. The food chain. Harĩa ũhitie handũ yetereire mĩrũthi ĩrĩkie gũkũrĩa. Kira gũthekia pastor sir. How no dada have free of charge. I'm not charging you. So inyuĩ mwĩtĩei mũno ndingĩhikio nĩ mwana kwa priesthood ũmonaga atĩa. Ndingĩhikio anga mũndũ ũtarĩ na ngari. Ũngĩnjĩtĩkĩria ndegere hau ndagĩka ingĩnya nĩ wega. Tondũ airĩtu mũroragwo ongĩaragia haha ũkaigua ũngĩ nĩ arĩo ithanwa. Niĩ ndiũĩ nĩkĩ mũrateng'eranio nakĩo. Finally ũgakorwo wĩ food chain-inĩ ya mũico. Wewe itange tu ũgetha cia werere. But let me tell you something. Aitumia aingĩ haha ũngĩũria mũtumia ta ũyũ. My sister tarũgama. Age yaku ĩkaire tu takarĩkũ haha tarũgama twin. Tarũgama twins. Wage tena ore. Let me make it easy for you. No wae gari. Gari wae nĩ cia. Ona ti andũ arĩa meke wae nĩ cia rũme kana cia tumia. Rũme. Gari ĩtitigĩrĩtwo. Airĩtu othe moe gari nĩ cia baba. Gari nĩ cia? Baba. No rĩu tũirĩtu tũrĩa tũragĩteng'era na mũndũ ũngĩũra vit. Tũiga no. Tũtirorio na nene vit tu. Twamĩhe irio nĩ kũneneha. Tũrenda kau tũrere vit nenehe. Ĩtuĩke double cabin. Birthday nedo. Ni anini birthday unafanyiwa? What is birthday? What are these bashes for? What are these evening parties for? What are they for really? What are you bashing for? You don't have food? Don't know someone, don't hit the feed, don't hit the nyoba. Now evening party amundu rekio hiki. Okerevu. Uguota kerimo okerevu. And the responsibilities are waiting for you in the morning.
koguo no nginya uricaria mundu ogwekira maundu maya nawe ucamanagie na Zaweria evening party rari safari park ucamanagie na Zaweria arwaka kiroko ahana oguo tondu anamenya aratwarirwo oguo. Let me speak it. Si mimi ni bishop. Ebu kuja Zaweria nduonaga hindi yo hiki muhiki aingira ukai wacira na Sophie muhiki aingira arugama haha na muhikania hari arugamiriri angi rugama hau tukuogopa. It is your chance to be close to me. Ukahaha thutha murieri oguo nduonaga andu arugamiriri na mokaga mundu na muhiki ndukiine mainite oguo oguo noguo marira arania oguo no ngai okire ne tuthie we niki kamuretu ha reguo mwikaga riu ne hendo wagira we ndu neni fie ete ha mwikiragira mutu adikoragwo kuo ithe dikoragwo ha kana mucina onaga ithe matikiraga na rwimbo mundu na wake nginya handu manyitanaga oguo mageka tundu oguo macoka hwaine on the evening pa yikinya thita othe ni ari oyu ageka oguo aroretio rwaka oguo ndekumenya ngari na ingirire akarorio rwaka na wa praise team akamenya ne kuina kanitha thaa 5 Kenya gatiwika Kenya hara kiriri kurukira na wale ririkana ne nyuma nyine no ateri ndeke ngwire inayo wega ni wega kugemio hiki no hiki wathira inuka tigorimo wehe kirathi wehe ogwana ikarata mundu Zaweria be careful and let me tell you, once you concentrate on the right things will come your way. I don't know whether you know how the right things are done. Niyo wana dore makaga fara. Maroga makatoko camera manu itoroga mete. Hado hatari fara. Mena kinya mukihana ugo na ugo ne camera. Na ekoge gya korora ekogera ha. Ritho riu haha rikona mebre muico. No ngohoe muno. Gia na kedurumeni ke in your life. Hare hothe wa invite ororera hanene. Ndoreti oku. Kuriri katia. Nderi ngirwo ha. And I repeat again. Yes. Ora fiore rigirwo harora oire tu aku miaka ngina ngakoroha. Tarora fiore kedurumeni kiu. Wana handu tarona wega inuka. Ndimwira kaundu. Ane ndimwirite o ringi. Nie ngoretwo ndi mundurume kwa ihi. Koguo ngikura ndirakura nejo. Ndakura ngoretwo ndi mundurume kwa ihi. So what I'm telling you, I know. So my sister, let me tell you, don't get subject to desperation. That's my message. Why are you desperate? Rogamana hafuna joy haha. Rafu ugeruta wera othio sako oiga ciringi ciaku 30 oigaga 40 50 ukegurira gakari ka 400 no rutete meri matatu gakombero ni bengi ona ogithina ngari o fara, you'll be a proud woman. Ukioka ngugurira gakari rocio na ngondekera nogo buku na ngonengere ona we gukobara hakiri ciaku ni irakwira ndeja ngiri ona mwanyona. And you cannot lie. You know your name. Please, akorigani na muiritu mwire fanya kazi. Ndo mwaririo kwa mura wa matha. Ndo mwita wega wa matha. Cia werere ni ire. Gomandare kidogo yake. Gomandare kidogo yake. Nekuyeyaga. Na kiria gakuhenwa kage? Na kio kia mundu rume gutire giato?
arume matirindo cia tũhũ no akagira. But if you had working, all those ladies who are having sleepless nights, ayetura marago magetuma beads negetha akendia ake magetukania iria negetha igagati akendia ongia kiruga keki ongia pilawa kiruga ucoro ongia githongo ngai aro murathimira wira wa moko manyu na mundikire mugatuka successful once you keep yourself connected to the power. Nowhere root from the power. You are desperate and you become irrelevant. Mehangwe yothe ikini ya gusharia relevancy. And you are fighting to be relevant, you become useless. You are abused. You are misused. Hello. Nadamenya reu Sunday. Aire tugo kuma koro mariau. Only